Yesu agwete Woko shaitanite Ota Kakena taida mona Yesu Nadaiga soroa Nagamenya kona tioda Makiwitone wakinya Gakena taida mona Yesu Nadaiga soroa Nadamenya kona tioda Makiwitone wakinya Kwane makerorera Odio wa mwadhani Jesu Na woko kwa kwane guka Gevya Jesu moyo wakwa Maidoma kwane makerorera Odio wa mwadhani Jesu Na woko kwa kwane guka Gevya Jesu moyo wakwa Gakena taida mona Yesu Nadaiga soroa Nadamenya kona tioda Makiwitone wakinya Gakena taida mona Yesu Nadaiga soroa Nadamenya kona tioda Makiwitone wakinya Mona Yesu Nadaiga soroa Nadamenya kona tioda Makiwitone wakinya Gakena taida mona Yesu Nadaiga soroa Nadamenya kona tioda Makiwitone wakinya Tofora Odhamaki witone wa Kenya Hallelujah Hallelujah Netogo tofora Gayare mwenda wito Temakeria ya otani Netogo tofora Gayare mwenda wito Temakeria ya Netogo tofora Gayare mwenda wito Temakeria ya otani Netogo tofora Gayare mwenda wito Temakeria ya otani Tego tira makania Maria tora gerera Maidori maige Maria torerete Meri momeige Etareke honia Noga iwito Dariga neirwa neidwe Go tira makania Maria tora gerera Maidori maige Maria torerete Meri momeige Noga iwito Dariga neirwa neidwe Netogo tofora Gayare mwena wito Temakeria ya otani Netogo tofora
netogotofora gayari mwena wito tumakeria Oh, netogotofora gayari mwena wito tumakeria otani netogotofora ati netogotofora ona kwena corona netogotofora Kerero no geikare otsuko mogima Noro shinero derero kaganage keno Mwathani niokite atogirie maithori Torogaro genage keno tokeinaga Kerero no geikare otsuko mogima Noro shinero derero kaganage keno Mwathani niokite atogirie maithori Torogaro genage keno tokeinaga netogotofora Gayari mwena Oh, netogotofora Gayari mwena wito tumakeria Ate netogotofora Gayari mwena wito tumakeria Idwe netogotofora Gayari mwena wito Everybody Todo tuena kaimo nene ale mwena wito Riri kana siana sesira eri misiri Matoraga maheri dagione ya misiri Gaya keigua kerero kiawa ke mahonokia Ake matwara forori wairi na okiona idwe Oh, netogotofora Gayari mwena wito tumakeria Oh, netogotofora Gayari mwena wito tumakeria Oh, netogotofora Gayari mwena wito tumakeria Oh, netogotofora Gayari mwena wito Everybody, when you hear netogotofora Gayari mwena wito tumakeria Oh, netogotofora Gayari mwena wito tumakeria otani Tumakeria ya hotani Eto tunake kaimo nene tumakeria ya otani Oyo doe koto tumakeria ya Ati otani entango jamba ya ita tumakeria ya otani Muru ibara monene tumakeria ya otani Ebi toti kenyenyeka tumakeria ya otani Gayari mwena wito tumakeria ya otani Ebi toti ya koto tumakeria ya otani Tumakeria ya otani tumakeria ya Oh, otani tumakeria ya otani tumakeria ya Oh, otani tumakeria ya otani tumakeria ya otani tumakeria ya atoria tumakeria ya otani tumakeria ya otani Nekyoto koina kegosho geke Nekiakai Hallelujah Kegosho geke nekiamwadani Hallelujah Hallelujah Kegosho geke Hallelujah nekiakai Kegosho geke negiaku Kegosho geke negiaku amokera
kigosho gĩkĩ nĩ gĩaku, nĩ gĩaku we, nĩ gĩaku, nĩ gĩaku we, nĩ gĩaku, nĩ kigosho gĩkĩ nĩ gĩaku, nĩ gĩaku, amũkĩra. Araika na maserafi na makerubi nĩmakũgocaga, athuri mĩrongo ĩrĩ na ciũmbe inya cirĩ muoyo, ona ithuĩ nĩkĩo twĩ haha tũgĩkũgoca, amũkĩra. Kigosho gĩkĩ nĩ gĩaku, Nĩ gĩaku we, nĩ gĩaku, nĩ gĩaku we, nĩ gĩaku, nĩ kigosho gĩkĩ nĩ gĩaku we, nĩ gĩaku, kigosho, kigosho gĩkĩ nĩ gĩaku, nĩ gĩaku, nĩ gĩaku, kigosho gĩkĩ nĩ gĩaku, nĩ gĩaku, amũkĩra. Daudi onarĩ mũnene nĩakũgocire na hinya wake, ndamakirio nĩ ũnene wake, nĩakũgocire nginya nguo ikiuma. Daudi onarĩ mũnene nĩakũgocire na hinya wake, ndamakirio nĩ ũnene wake, nĩakũgocire nginya nguo ikiuma. Tũine kigosho gĩkĩ nĩ gĩaku, nĩ gĩaku we, nĩ gĩaku we, nĩ kigosho gĩkĩ nĩ gĩaku we, Jesu tũrauga gĩkĩ nĩ gĩaku we, nĩ gĩaku we, hallelujah. Gĩkĩ nĩ gĩaku, nĩ gĩaku, amũkĩra. Hallelujah. Hey. Come on. Kigosho. Everybody. Hi, yeah. Kigosho gĩkĩ. Hey, kigosho gĩkĩ. Mũthamaki nĩ mũnene, mũthamaki nĩ mũnene, mũthamaki nĩ mũnene. Ciothe cirĩ muoyo tũmũgoce, Mũthamaki kayoka nene twanĩrĩre tuge Jesu. nĩ mũnene, Ciothe cirĩ muoyo tũmũgoce, mũthamaki kayoka nene twanĩrĩre tuge Jesu. nĩ mũnene. Now let's see. Jesu witũ adutĩte haha, akajiga haha, akaduta, akajiga haha. Tumwambaranie. One more time. Tuge Jesu witũ adutĩte haha, akajiga, akaduta, akajiga. One more time. Jesu witũ adutĩte, akajiga, akaduta, akajiga. Now, hokaya. So dance kidogo. Hallelujah. Tuna dance
sababu ni mwema. Turainira Yesu ni tondu ni mwega. 1, 2, 1, let's go. 1, 2, 3, 4. Hey! Da. Tuchokele again. 1, 2, 3, 4. Hey! Da. Remo icho. Tune. 1. Yay! Hey! La. Toro kage koyo reu. Haya. Toro kage koyo. Toro kage koyo. Hey, ruka. Haya tene. Ikoro ka. Hey, ikoro ka. Hey, tuabate. Nemonene. Jesu wito nemonene. Tomo barage. Nemonene. One more time. Wakiuga amen na ni todo woko tikoge ni gwako Meme TV na tukiri na Tony Cruz and the band yake mukite Mario the maybe pa indikije tumetheire kudu gwa kwa daduka todo mukite mariki muno ni mena kigosho kimurutio todo ugo niwe tukwenda todo mwathani witu ni atukinyanirie Friday genjega tukona kiumia akagitugitira tukona kiumia kigikainekirira tukigite na mbere owega na gagikuririkania ati kuria mwena wa Meme TV Facebook Kenya tukoragwo twi live na nguragia tiriri kigosho tagikiri we wakionete kuguo riria wi hauri ukagayana na mundu ucio ungi nigetha tukorwo twi na mwago uyu wothe turagayana na mundu ucio ungi na wi hauri ndugitigie ndumiriri yaku na ninyonie ni muwe niguthingiraga ndumiriri ciaku kaiga ni murenda bandi no muno ni atoka muno mehubite wega muno na ni maraina wega muno makiria na ndirakwira atirire matumire request yake kohena rwimbo gikienda maguthakire nigetha thie na mbere na gitamburaga andu eri kana atatu are makini thini wa mutambo gukwa Meme TV kuririkanagia ati gukurekagia ogwo niguragwo gikunengereria kimanjika kia besha shiringi 100 besha farifari gero gikunengereria na ni njira huthu muno makiria uthiaga kuria thini wa M-Pesa yaku ugekira paybill na niyo 570407 account name ugekira jaza besha ugekira shiringi 100 570407 account name ugekira jaza besha ugekira shiringi 100 ugacoka ukorona kanyaga gukihotanira besha ciaku na ndirakimenyithio ati ndikire na muhotani wa besha shiringi 100 na niwe wetagwo Beatrice Wambuyire tugukorwo tukiranĩria nake nigetha tunengererie besha ciake shiringi 100 Beatrice uhoro waku Beatrice good morning Beatrice uhoro waku Beatrice agirire bitire ni hani na kora like kora ndimo ugagikara haku
hakuhe no gakiga handu aikoni menya kwanyu gutikona network ugakiga hari hakorwo na network no gakihaisa kahiga iguru kana muti iguru nigetha ukorwo ukimukira mbeca ciaku na ngenda gukumenyithia ciĩgiĩ Ginland Housing Development Company aria mena buroti kuria mwena wa Gikumari hakuhi na Kamakis na mena buroti marendia na offer ya ciringi 190 mbeca kashi na ciringi 230 wariha o kahora buroti ici ci haria harakwo Northland City uigirire haria kona na buroti citigarite o nini koguo wihanyuke niguo ukorwo ukigia na buroti yaku mwena wari Mururu wa Buri Ginland ni matigarite buroti cia 50 by 100 na marakwenderia ciringi 450 na ukienda gukiaraniria nao no ukimahurira thimu kugerera 0742819000 kana 0724252828 wabici ciao imwe na wa Githurai gia 44 iguru wa Lexo Petrol Station kana Thika Victory Plaza gorofa ya kana room 408 ni Ginland Housing Development Company where plots are truly affordable koguo kinyitanire nao muthenya wa umuthi nigetha ukorwo ukigia na buroti yaku miroreri wa Kameme TV guku tikuge thiini wa Kameme TV na ndenda ndabure andu eri kana atatu aria mekure thiini wa mutambo Daniel Mwangi akaiga watching from Juja live Kamjoro mena wana Nyuki well represented right wow hiyo group iko smart sana na song zao zinavutia ni Paul wemena wa Kikuyu Giriwa kan hamokaiga we tuned in kabisa Gracious Jack ukaiga wonderful Joy Kate Shiro ukaiga we tuned sana kutoka Kabati Keno na Ivasha Merera streaming live the band is wow how nawe tuina agreement to WhatsApp group we metodo Tony Cruz and the band meko muno makeria niko ndani kama mbegu ya avocado asante sana niko ma area kama bacteria salimia hiyo mbogi yote negatho muno makeria show ikolit moja ya Phyllis Mbuthia ikam through na tugithie na mbere gukiroraga uria murakiuga no ndikienda njaranirie nao na guciria gukiaranirie na mutongoria wao na uria ukiguku thiini wa studio cito nigetha tukorwo tukigwa atiriri mukoretwo makihira kana ndirakiona ni maragita nginya thithino ni uria makigocete wa theru na ni ona ha niho megututaria ni mara understand kiria tubire Daudi akiina nguo ikigwa Tony Cruz horo waku ni mwega muno ni ngatho muno ndakena muno nego ka uko thiini wa studio cito wow na bandi yaku niga muno geithikai mururaje ye na nimuraruta wira mwega muno makiria mukoretwo mwihithite ku wi mwagoyo mukoretwo muhithite ku ithu tukorwo tuikaraga mwena wa Ngong'u ko ni kuo mucii gwitu actually inyuothe aige ithui aige ithui in fact ni umwe tu taikaraga Ngong'u na ni aguka ni ona ta mutaha at least ni aroka na ni gikundi tukoragwo twina urumwe na nikio turahota gwika u yeni na ni katho muno ni ndio kwitu na ni ndira kwina at least ni gweta kuga kwina gender equality ni ndona nekuragia kana ni mwina kanya ni ngeragia koina ni akiona data on the drums na mururi haria urakiuma he ladies ni katho ni ndwa inclusion do that kiria hau ni ma ni twenda kurora muno tikahurwo mahiga nona ni kufarite murori wa Kameme TV ni mwendete muno makiria na mamukirwo na wendo munene muno makiria tatutarie hihi muinete ihinda rigana atia muri uguo mwe hamwe tukoretwo tukiina tuge ni twambiriirie tene 2015 hau uguo ta miaka itandatu uguo no tukoretwo tukiina kuu muci tugathie ni tuthiaga mathukuru ni tuthiaga high schools universities ni tuthiaga makanitha kuina events ni tuthiaga kuina mohiki birthday na riu ni tugithiaga kuina nyimbo riu ici ciakwa ici nyinaga ni tuthiaga kuina nao muno na tukoretwo ta miaka itandatu uguo twi hamwe na kuma na experience ya nyure ni hihi ni mwega mari kumonete makwina mwe hamwe kondu ni jwe ni ukirikaria yaku ni una we wika no rira mwathi uguo mwe hamwe ri ni undu ri kuwe ukaga na kwina mwe hamwe ni kuri hinya ukaga na etagwo atia we Bible ni yuga atiriri haria he urumwe ri Ngai ni amuraga irathimo amen nona koguo ri ni nyonaga tukina hamwe ni hakona irathimo na njititwo ndi wika uguo niguo ngorwo njitikitie uyu ndi
no nĩ mwĩte no nĩ mwĩte koguo rĩ tũngĩũka hamwe rĩ no kanya ka ona aya angĩ gũkorwo magĩkũra no gũkorwo he ũmwe witũ wĩ thĩinĩ rĩngĩ araigua thĩ no tuoka hamwe nĩ tũmanagĩrĩria na tũkaheana hinya. Amen. Na tũthiũkũria mũno mũno makĩria tondũ mũroreri wa Kameme TV nĩ etereire na gwĩtio rwĩmbo rwa Phyllis Mbuthia na nyĩmbo ingĩ nyingĩ nyingĩ mũgũtũharĩrĩirie ũguo thaa ici ndĩmũrekererie kanya kau mũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe mũtũtware he rwĩmbo nĩgetha tũthiĩ na mbere. Thank you mũno. Thank you for having us. Hey, tũrathiĩ kuga ngai icio ciothe icio ingĩ ciothe nĩ wĩra wa moko mayo. Hallelujah. Ngai icio ingĩ ciothe nĩ wĩra wa moko mayo. No yore igoro mono gũtirĩ tawe Ngai icio ingĩ ciothe nĩ wĩra wa moko mayo. No yore igoro mono gũtirĩ tawe Jehova wĩ Ngai mũnene wĩ Ngai mũnene Oh, Jehovah, we Ngai monene, we Ngai monene, wabararetio igũrũ, gũtirĩ ũngĩ tawe. Nĩ mũreka wega mũno ona inyuĩ mwĩ mũciĩ. One more time. Hallelujah. Oh, Jehovah gũtirĩ tawe. Jehovah gũtirĩ tawe. Tũine Jehovah Jehovah gũtirĩ tawe. Oh, Jehovah Jehovah gũtirĩ tawe. Oh, Jehovah
Nane korathima nyarathimanaga irathimo ciake nama itirege thimie. Dire dona gaitoyo, dire dona oge. Dire dona gaitoyo, ugaga nageka. Oh, dire dona gaitoyo, dire dona oge. Dire dona gaitoyo, ugaga nageka. Dire dona gaitoyo, dire dona oge. Dire dona gaitoyo, ugaga nageka. Dire dona, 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 dona. Dire dona, dona, dona. Weka gamage kanya dire dona oge. Weka gamage kanya dire dona oge. Weka gamaodo manene dire dona oge. Dire dona, dona, dona. Dire dona, dona, dona. Dire dona oge tawe. Tawe. Hey, give it to you. Give it to a guy. Nema tatile tuona guy toyo. Hallelujah. Modo hore to machegena akero we direnda dayo dire wakune morene modo atwene rokonyo kwoni odo afire koigeha akabata na rogoro naga ikoro kaiderero iravero na idoiro atare modo ke muri akeoria oya ide Gide tiwe mwadhani watomire koro ya kwege mwihoko Nama werutire neko kwere Etorere na tayo Hare hafiki tuonde dire Okia de kande more Gide tiwe gai Gide tiwe jeso Gide tiwe roho Gide tinyo atato mwarutire weroyo Hallelujah. Hey. Yeah. Gide tinyo atatoga imwadani. Ate doya tona mehe doya mehi na menyororo nikoma. Omwa kakadiri kania. Mushara wa mehi negepuo. Nani kakenyi tuonde kie hana kegire kokinene gakyo yakago duga kwa gatwarera muthejeri dute igongona ria chino oire tweke oro hiyo ya mawe ya magwa Gide tinyo atato hey Gide tinyo atato Mwarutire weroyo hey Gide tinyo atato Mwarutire wero Gide tinyo atato Mwarutire wero yo Gide tinyo atato Mwarutire wero Gide tinyo atato Mwarutire wero yo Gide tinyo atato Mwarutire Kinyo mube tona yoga Gide tinyo atato Mwarutire wero yo Gide tinyo atato
atatu mwarutire wero yo githetinywa atatu mwarutire wero yo githetinywa atatu mwarutire wero yo. Meme TV Ocean Tony Cruz na bandi yake uko dhidi waka Meme TV tafarra tike ni yako ifarita uko dhidi waka Meme TV tugethie nabere na kunyitana nao na aindrake na domelisha kunithite nabere na kumatumira kuri mwena wa Facebook na tugethie tena bere owega na tugethie nabere da kuririkania shige Farmhold Ventures Limited ayeru Malawi tama 2 town view brought to 50 by 100 na shio kilomita 5 tukuma ma 2 town togana shiringi 20 no rari ha deposit ya shiringi 50 na cio icio ingi uri hage o kahora